Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũririkana mwambĩrĩria wa scout thĩ yothe Baden Powell kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maskauti nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda na kũramata mĩtĩ wona mbura yaringa. Turathiũrũrũka sub county ciothe. Mwaka mũthiru nĩ twabandire o sub county mĩtĩ 2,000 na tũretĩkia mwaka ũyũ nĩ tũkũbanda mĩtĩ kuma 10,000 o sub county ibande 2,000 na makeria. Kwarĩria ciana iria ingĩ against drugs. Number 2, gũciarĩria ikorwo irĩ disciplined tondũ no the group ikoragwo irĩ well disciplined. Maugĩte atĩ kuona atĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ arĩ na itanya rĩa kuona wĩrutĩri na ũrũmwe wa andũ othe, he bata manjĩrĩrie na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũnyita itemi harĩ kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. Tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthomithia ciana ũhoro wĩgiĩ kũjitegemea kana kwĩrũgamia na ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo discipline na makĩria ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na kuona atĩ gĩtarũ gĩa kĩrĩma nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi cia ibango, gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga atĩ nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia arutwo ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa ici. Nĩ turauga no kinya through the scouting movement nĩ ithuĩ tũkũrũa mbara ĩyo, nĩ tondũ kuma twana tũnini nĩ tũrathi tũgĩthomithagia scouting members, tũkamonia danger cia drugs na tũkamonia ũrĩa magĩrĩirwo gwĩthema. Shujaa Rose nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ugĩte atĩ nĩ manjĩtie mũbango wa gũthomithia arutwo arĩa mahũthagĩra ndawa ici nĩguo kũmateithĩrĩria na motaro na ũrigiti wa kũhĩtana na thĩna ũyũ. Tũtigweterera ciana citũ ithũkio, tũkũ prevent ũguo twĩna mũtaratara scouting movement wa prevention na treatment. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.